Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩgĩtiga avuri biashara magĩtaraga hathara ya mamirioni ma mbeca nĩ ũndũ wa ũgĩ na ũthũkangia wa biashara ũrĩa wĩkagwo nĩ ikundi cia nyanake. Kulingana na muungano wa avuri biashara kaunti ya Embu, hathara ĩrĩa mandĩkagithia wa mũthenya wa mĩrũrũngano ĩrarũgamĩrĩra bilioni 1.3. Maandamano mama turauga nginya bau riu ti maandamano ma gutetera raia, ni maandamano ma gucokania vuva watue wetu ene. Nondu riria imwana cia thingiriria ngari, mutumia araumite Runyenje, mutumia araumite mbere ari mugukinya marigo make gukuguo thokori, muti maandamano ma gu protest against uria maica maviana, ni maandamano ma gucokania na vuva. Ati migomo iria irekika guku gwetu Embu ni migomo ya kuthukia biashara ya kwea, ni ya gukorwa andu matingikorwa mai biashara ciao. Magaka kaunti ya Embu ĩũgwati-inĩ wa kũrĩrwo nĩ igithia nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa biashara ũrĩronania ndĩravece na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biashara. Andu investors ta Invicta supermarket ni mavingire supermarket yao nondu wa migomo. Riu no tugaguta another investor turauga atiri wana mango mena kuria nja, they will not invest in Embu. And wa Embu ni turauga atiri enough is enough. Riu tuyumirie to protect biashara cietu, tutakuroria mwana wa wothe watuna biashara dukoe wa one term, dukoe wa two term, mundu wa biashara kwa mundu wa no term. Wanathengia gukorwa mĩrũrũngano nĩ ĩtĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba, nĩ marakanyĩrĩria atĩ timetĩkĩra kũvingaga na kũthũkangĩrwo biashara ciao nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩtaya thayũ. Mugomo ru watuĩka nĩo maratongoria migomo aguka kwĩa nduka cia andu a business. Migomo teo nĩ twaregana nayo Embu na nĩ twaregana nayo pio, na twauga wakorwo nĩ wĩcĩ mundu wa muthemba ucio ara makorwo meterete muthenya wa mugomo gwitongeria bo kaindi na thia kanue, kwa sababu wanatue ni tukwambiria kugitira ndui indo cietu. Mugomo wa Embu ni nduka ikivunjwa, nduka ciothe ikivingwa, na ni kindu kinini tondu makinyirite wei no waigua ni gukuogetigero kivinga nduka kuu nikio twaregana na undu ucio kuma muthi tutiranyitania nao no nginya tutware nao accordingly. Ni kumana na hathara ya mamilioni ma mbeca iria avuri biashara thĩinĩ wa kaunti ya Embu matungagwa vĩndĩ ya mĩrũrũngano mevĩtĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgekĩka kaunti ĩno makagitagĩra biashara ciao. Dennis Fundi, Inoro TV, nĩ kaunti ya Embu.